Muriega eroriri amitambo ya nikio kiigaga Ngai witu ni amumenyereire o wega ithuĩ Ngai witu ni atumenyereire wega haha twina mutungatiri Reverend Harrison na ni tuoka nigetha twaranirie ciugo igĩrĩ ithatu na tumanĩrĩrie ngoro ni tondu wa ciugo iria twaheirwo hindi wengi ni mutungatiri na agĩtũmĩrĩria ngoro na njĩra nene naguo ũmũthĩ ni tuoka nigetha tugathĩrĩrie Ngai tugaga ni Ngai mũthingu na ni Ngai mwĩhokeku na ni Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nikio kiiga nĩ tũrũgamĩrĩirwo ni kambuni ya Golden Ridgewell makoragwo harĩa Eden Plaza harĩa Kasarani borithi actually we borithi ni opposite tiguo I know hau niho tuthiaga gũthondekerwo kwenjwo njuĩrĩ massage hair dressing makeups all types of nails pedicure manicure facial na body scrub na waxing na namba ciao cia thimũ nĩ 0792546221 0792546221 na Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na tondũ nĩ tuoka nĩ ngwenda Reverend Harrison atugeithie na wĩna riri wa Ngai mũthuri Gatare baba tutikĩrĩgaine kũrĩa mathiko ma mũtumia mũciari witũ mutumia ũrĩa ũgwĩtwo nyina wa Keni gathuri karata gaitũ mũno mutumia ũcio kĩahurũkio ũhoro na ũhoro ũcio nĩ mwega atũrathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria Keni na famĩlĩ yao athiĩ na mbere na kũhe hinya tũtiakĩrĩ hau nĩaratũjoinire ĩni rĩu gũtigwo nĩ mũciari hoto hahũthũ nĩ ũrakĩgure tũkĩmwĩra atĩ ndagecirie ũndũ ũcio nĩ ũhonaga ndohonaga tũrĩ onaguo mĩaka mĩingĩ na rĩu no nginya etĩkĩre atĩ onake we mwene kwĩ hĩndĩ agakua no mĩaka ndarĩrĩte ũkĩnjĩra ona ni nĩ ngakua nĩkwĩra atĩ ũtindokĩrĩra mũthuri na nĩyo nĩ ũru ũgũĩraga andũ actually andũ namaugaga ũndũ ũcio nĩ ũhonagwo rĩ nĩ arĩa matatigĩtwo nĩ mũciari ndũhonagwo no mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũciari nĩ amenyaga ũndũ ũcio ndũhonagwo ndamũgeithia mũno eroreri akĩo kĩigaga nĩ tuoka rĩngĩ na nĩ tuoka twĩna mbũgũ ng'eni nigetha tũmĩringe yahota kũgarũra mũtũrĩre waku amen nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtũmĩte na agatũhe mbũgũ yo rĩ atũhete nigetha tũkũrehere rĩu gĩtwarĩrie ũhoro wa kũgarũrĩrwo kũgarũrĩrwo na rĩu harĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra tondũ hena andũ meho metũmaga matarĩ atũme magetũma kĩwĩra ũgetũma kĩwĩra ndĩgua mwari ũhoro wa kĩhiko gwĩtũma kĩhiko-inĩ gwĩtũma maũndũ-inĩ rĩngĩ maũndũ-inĩ macio ũretũma na andũ aingĩ metũmaga rĩngĩ mena inegene mũno ona mena rũmena mũno makiuma tondũ maraigua hau marĩ atĩ tiho ngwĩre ũndũ ũmwe mbuzi Ngai nĩ akũneanaga moko-inĩ ma andũ na nĩ aramenya Ngai agakũneana moko-inĩ ma andũ oru na nĩ aramenya nĩ andũ oru arakũneana no nĩ oĩ ndũgathira we waria ciugo twaririe atĩ nĩ ũtũmagwo njera nĩ ũndũ wa destiny yaku good ũhoro ũcio ndĩnaguo ũmũthĩ na itanakinya hau ngwĩre no ndĩraiguthĩka thĩinĩ wakwa na andũ matangĩkaga nĩ maũndũ meho makegia mũno na magakorwo magĩka maũndũ moru he mũthuri wetagwo Elijah waheagwo nyama nĩ ihuru mũthuri ũcio wa Ngai na mandate ya Ngai na Elijah yarĩ Ngai agocwo thĩinĩ wa rwario rwa mũnabii ũcio atĩ gũkũ gũtikũgĩa mbura mĩaka 3 na nuthu nĩguo na ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ tondũ mũndũ ũrĩa arera ũguo nĩ mũthamaki koguo no nginya angĩathire kĩndũ gĩtagwo exile kũngĩabĩrire mwathani gũtingĩabĩrire no gũkiuga rĩu to ta mũndũ ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na ũrĩa ũkũngenagia rĩ tũtanakinya message nĩ ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai we nĩ oĩ process yake yarĩ we wona wauga ũguo nĩ ũgwethanwo nawe no nginya wehithe na kũrĩa ũgũthiĩ gũtire irio nĩ ndĩkũheaga kwĩna andũ mathiĩte exile ya Ngai na Ngai nĩwe wĩkĩrĩa marĩrĩa na marĩnyuaga no harĩ ũndũ ũmwe tu mbuzi ũkoragwo ũrĩ mũru mũno rĩrĩa Ngai agũtũma exile ũgathiĩ gwĩtanga na gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mo Ngai nĩ shapeaga mũndũ wake kana destiny ya mũndũ wake na maũndũ maritũ mũno
ndungata ya Ngai mandiko magoga yaheagwo gĩa kũrĩa nĩ ihuru na ihuru rĩakuaga nyama rũcinĩ hwainĩ rĩkarehe mũgate. You get? Andũ aingĩ nĩ magĩte kũmenya atĩ ihuru rĩrĩaga nyama na rĩrĩaga mũgate na rĩtirarehe nĩ gũkorwo rĩrĩ ihũnu. Aca. Na rĩtiarĩagĩra bara. Na rĩtiarĩagĩra bara. Rĩarehaga nĩ tondũ it was an order. Nĩ order. Kuma igũrũ kwa Ngai. Andũ aingĩ makariganĩrwo ihuru rĩngĩkinyia nyama ũrĩhĩmbĩrie no mũrĩe narĩo na rĩtiuma rĩrĩ. Tacogera hau. Andũ aingĩ mareherwo nyama nĩ ihuru-rĩ marĩ welcome-aga na rĩo rĩrĩaga nyama na mũrĩtũmi nĩ amenyaga wega rĩrĩaga nyama na ndakũrĩrĩte rĩrĩe akugĩte rĩrehe ũrĩe ũhingie mandate yake. Andũ aingĩ mahĩmbagĩria mahuru makarĩa kĩrĩa Ngai athĩte o marĩe magacoka makambia gũtetia Ngai na makanegena. Makanegenagia Ngai. Ihuru ũngĩikara narĩo ũru rĩage nyama we wĩ nyama nĩrĩgũkũrĩa nĩgũkwanũra. Nĩguo andũ aingĩ matihangĩtio nĩ mahuru matũmĩtwo nĩ Ngai magoka makamahĩmbĩria magaikara namo. Mahuru macio makarĩa nyama magacoka makariganĩrwo nĩ magwathĩtwo marehe magaikara kũu we ũkagiria maume mathiĩ. Nĩ he mũndũ ikaraga kanitha-inĩ na ndabatiĩ gũkorwo kanitha-inĩ abatiĩ gũkatua kĩathiĩ. Mũtungatĩri akarega nake biũ mũndũ ũcio akanina kanitha. No arĩ wa oke arute mabati athiĩ. He mũndũ ndaigua maria cia kĩhiko na icio ndicioĩ mũno. Mũndũ ũcio wega nĩ mũtungatĩri kongoea na reke ngwĩre he mũndũ waingĩrire thĩinĩ wa relationship Ngai amũtrain ũrĩa agaikara thĩinĩ wa marriage nowe akĩregera hau relationship-inĩ agĩikara nayo ĩgĩciara ciana rĩu nĩwe mũrĩragia. Ikawe oka na maũndũ marĩkũ na gĩtio makĩrĩa ingĩ mahuru nĩ mahĩmbĩirie mahuru tondũ moka na nyama na marĩaga nyama mahuru marĩaga nyama na Ngai ndakũmerĩte marĩa akũmerĩte twara ucoke wehere nĩgetha hwainĩ ũgĩre mũgate. Rĩu we wanyita ihuru hwainĩ nĩ ũrĩaga mũgate tondũ warega narĩo wareganagia gũkũgĩra wĩra warĩo nĩ rĩgĩre rĩkũrehere ti rĩikare narĩo. Waikara narĩo nĩ gũkũrĩa nginya we. Andũ aingĩ marĩtwo nĩ mahuru nĩ kwaga ku understand how God works for the sake of their destinies. Koguo nĩ wega we ũratwĩrorera okorwo Ngai nĩ ũtũmĩire ihuru ikara wehereire ihuru-inĩ ũreke ihuru rĩrehage rĩgĩkinyie rĩgathiĩ nĩgetha maũndũ macio moke wega. Mũthuri ũgwĩtwo Joshua arĩ mũkũrũ thomera maandĩko kora tuthome thĩinĩ wa Joshua 13 thomera Joshua 13 no tuthiĩte wega tũgũthiĩ wega mũno kahora mũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kahora tondũ ndĩrenda gũkindĩra Joshua 13 Joshua koragwo ĩriganĩtie nĩ ibuku rĩrĩkũ koragwo haha hakuhĩ mũno atirĩrĩ bũrũri something to something rĩna harĩa mbere biũ 260 something namba cia magũrũ-inĩ 260 something hau nĩrĩo rĩu Joshua 13 tathomera Joshua 13 ndoka kũmĩrĩria mũndũ tũmĩrĩrie mũndũ na Ngai witũ agocwo. Joshua 13 tathomera twambĩrĩrio hau ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ rĩrĩa Joshua akorirwo mũkũrũ na agatindĩkanga mĩaka Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ we rĩu wĩ mũkũrũ. Ngai akĩra Joshua atĩ we rĩu wĩ mũkũrũ koguo nĩ Ngai ũrogwo na ti andũ na nĩ ũtindĩkangĩte mĩaka na mũndũ ũcio ti mũndũ ũrĩa amwĩra nĩ Ngai ũrera Joshua atĩ we mũthuri nĩ ũkũrire na wĩ mũtindĩke mĩaka nĩ gũtindĩkĩte mũthuri ũcio arĩ mũkũrũ koguo mũndũ ũcio nĩ atete mwĩhoko na ndũgathake na mũndũ Ngai arona nĩ mũkũrũ na atĩrĩrĩ na nĩwe mũmbi tondũ rĩu mĩaka ngiri akĩonaga tarĩ no kĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai arakĩrega kũmũraga nĩkĩ na nĩona mũndũ ũyũ nĩ mũtindĩke nĩ ũkũrũ nĩ mũtindĩke nĩ mĩaka akĩmwĩra atĩa na atĩrĩrĩ we ona rĩu no hatigarĩte bũrũri mũnene mũno wa kwĩgwatĩrwo ũtuĩke wanyu. Ngwĩre mũthuri ona ĩrĩ o ngũrũ
onetete kirigiriro Unyumirire tondu. onete na mwihoko Wene mukuru. hallelujah Amen. Mwathani Ngai twarogocwo Amen. tugakumirĩria mũndũ ũkinyĩte handũ akona ndingĩhota Amen. gũtingĩkĩka Ĩĩ nĩguo. gũtingĩthiĩ na mbere nĩ mũrimũ hihi anyuĩte ndawa akaigua ndingĩhona nĩ mũndũ ũciarĩte ciana akona hau akinya ndangĩhota gũcithomithia no ũmũthĩ Ngai akĩra Joshua nĩ tondũ rĩrĩ hena andũ mũkinyaga nao mũtangĩkĩra to mbĩrĩra-inĩ kambũri ya situation ĩkoraga mũndũ we ĩta mũcemanio ũkaigua ndĩ mũico Joshua rĩ mũtongoria wa Isiraeli arĩ mũthaithĩrĩri wa Isiraeli nĩ ahotanĩire Isiraeli na akona nĩ tũkũmakinyia Kanani no Ngai akĩmwĩra we Joshua na gũtuĩka nĩ ũkũrĩte mũno na mĩaka nĩ mĩingĩ thĩinĩ waku he bũrũri ũngĩ mũnene mũno he kĩndũ kĩngĩ ũtigĩtie mũndũ wa Ngai kĩnene mũno gũkĩra kĩu wĩnyitĩire hallelujah Ona mĩaka ĩngĩthima ona ũngĩkorwo wĩ mũico nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie kwĩgwata hau kĩenda maandĩko maratara mabũrũri maingĩ mũno marĩa Joshua erirwo atĩrĩrĩ maya onokorwo wĩ mũkũrũ nĩ magai ma Isiraeli mũndũ mũkũrũ atakĩrĩ mbara angĩrũa gũtirĩ mũndũ mũkũrũ atakĩrĩ ciugo na agĩteranio no rĩu Ngai akera athuri ĩno nĩ ũtigĩtie ndogakwĩra mũndũ haha nĩ ũtigĩtie amen ti mũico nĩ ũtigĩtie nona hau mũrimũ-inĩ nĩ ũtigĩtie gũtũra nona hau thĩna-inĩ nĩ ũtigĩtie gũtonga nona hau ngombo-inĩ nĩ ũtigĩtie gũkombanĩra aya tondũ ũmathire gathuri hakĩrĩ mũndũ mũtindĩke biũ nĩ bengi na araigua rĩu ona atangĩkĩoya thimũ tondũ irahũrwo akarenga ona gũkĩrĩ mũndũ ũratahirwo indo ira nĩ auctioneer no ndoga kũmwĩra nĩ atigĩtie gũkombanĩra nĩ atigĩtie gũkombanĩra nĩ mũkũrũ mũno mathirĩ-inĩ nĩ oĩkaine mũno na gũkomba no nĩ atigĩtie gũkombanĩra my goodness Mwathani Ngai twarogocwo wĩ mũhatĩke mũno nĩ gĩconoko wĩ mũhatĩke mũno nĩ ruo wĩ mũingĩrĩre mũno nĩ andũ ũroneka atĩ nĩ ũgeretie biũ you have tried a lot no nĩ ũtigĩtie nĩ ũtigĩtie nĩ wĩtagwo Wanjirũ wa GPA ina gatirĩrĩ kaĩ ũgeretie maigano karemwo ũkĩrogerie rĩngĩ wete kwa ihinda na nduonete maco atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũcio atarĩ haha Ngai-inĩ Ngai aragĩta mũthuri ũgwĩtwo Joshua akamwĩra ndũthomere mbuzi ũhoro ũcio ũkĩnjakaga wega mũno tũthiĩ na mbere nĩ ndũthome hau ĩmwe na rĩrĩ rĩrĩa Joshua akorirwo mũkũrũ rĩrĩa Joshua akorirwo akombete mũno nĩ mũkũrũ mũno ngombo-inĩ ndangĩkomberwo rĩngĩ no athire andũ mamũrora monaga tũtingĩkombera rĩngĩ tondũ we twagũkombera ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ no kwaga kũrĩha na rĩrĩa Joshua akorirwo mũkũrũ mũno mũrimũ-inĩ nginya wekĩirwo harambĩ ũkĩnunga itũra ndũngĩhona we wekire harambĩ cia gũthomithia ciana ũkĩnunga no rĩrĩ Ngai akĩra Joshua atĩ na agatindĩkanga mĩaka Jehova akĩmwĩra atĩa we rĩu wĩ mũkũrũ Ngai akĩrutĩra Joshua ũira ndũrabatara kwĩrwo nĩ andũ Ngai we mwene nĩ amenyaga he handũ Ngai agũkinyagia na nĩoĩ hau nĩho rĩ wĩ mũkũrũ mũno hau thĩna-inĩ no nĩ ũtigĩtie kĩama Daudi aroria Ngai atĩrĩrĩ ũrenda kũnjũraga nĩkĩ nĩ njĩhĩtie ũrenda ngue nĩkĩ kaĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩ ũgoci gũtirĩ nĩ Daudi thĩna witũ no kwaga kũgĩa gĩikaro na mũthuri ona gũkũ igũrũ nĩ endete andũ maranagĩria nake nĩoĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra gũtũkĩra nĩoĩ ruo rwitũ gũtũkĩra mbuzi ameni Ngai nĩoĩ kũnunga gwitũ nĩoĩ thũ citũ nĩoĩ ikomaga kũ nĩoĩ ikomaga kũ na ndarĩ oraga nĩoĩ tũbangagĩra ona ũmũthĩ nĩo ũrĩa ciugire nĩoĩ no ndarĩ areka itũnine aca tiga kũmaka nĩ hau ũrĩ nĩ ũtigĩtie thamaka nĩ ũtigĩtie tiga kũmaka nĩ ũtigĩtie mũndũ wa Ngai tigana ũreke marie ona arĩa marĩrĩkia kwaria reke makũrute nguo ciothe Ngai nĩoĩ nĩoĩ ũrĩa ũrutĩtwo nguo gaconoka akĩrĩ we ũrareka mũrũwe athiĩ ahũrwo iboko agakuithio mũtharaba agwe thĩ eroreire na ndamake ona akĩrĩ na ũhoti wa kuga mũnyite ina mũmwambe o ũguo
point yake ri kwambo ni kwambo kana point ndiari ya bote yari kwambo aerute irio kiambo ni undu witu no ndari handu eritwo ne kahoro iboko acha by the way de handu eritwo ne gaikio njera the process ni process if you trust the process of God ni utigetie ni utigetie tiga kumakani ugu andu maugaga kau ni ga process ka Ngai utana kinya gorogotha wa mburi ni uri gwa ni kunoga ni uri kwa mutharaba muritu gugukira ni uri abo ni andu aria makui ni uri rutwo nguo ni andu aria makui no kwage andu mari ikaija tesaina ka muthenya izaina akwiduma ndureke gutuke meonere ndureke gugie nduma ndureke magutukiririe hindi yo niria turi ona haiya you are the star ni uri shaina na ni turi rora tuone jatere njega ni iriku tiga komakio ni nduma niguo ndenda guthoma maandiko thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere aniho message yo muthini au ni kwetuka tukuhetukaga Samueli wa mbere iyo yuma Joshua 13 kwambiriria o hau imwe bururi ungi munene muno ni utigitie kindu kinene gukira kiu wiki ni utigitie maundu manene gukira mawiki gutira makania ugumirwo na njire ora gutira makania ukoretwo geretie ihinda rigana atia ihinda inene no hena kindu kinene gukira kiu ni utigitie Samueli wa mbere 13 inyanya Samueli wa mbere inyanya tuthome cigana tukwambirio hau imwe irauga atiriri namba cia magurini ni 336 aria mena kirekaniro thome na ndukiwe na ikuyu 333 irauga atiriri nago gikinya atiri ati Samueli akurari agitua ariu ake achiri aguciragira Israeli ariu ake Samueli akura agitua ariu ake ri aciri aguciriragira Israeli koguo ni akugad Israeli ni akumonia kuria mabatie guthie no ni kwari na andu angi ni kwari na andu angi ega niguo kwari na andu angi ega we ukira ariu a Samueli ni ona thomu no Ngai akireka ndungata iyo yamure ariu ayo eri masiragire Israeli niyo niki tondu they are the seed of anointed men of God ona koroma athi maregenyuke me andu matangikira ni kwari na andu angiega no matiari no hako na mundu utari hako no agerengero mundu utari controlled ni Ngai ndandu atangi ni horo wama buzi ameni Ngai ameni kwari na andu angiega gukira ariu a Samueli makire kuo gukimathoma na hau igwe mekuo Saulu akiri muthaka guki mandu komuga Saulu niwe wari mundu ria muthaka muno Israeli guothe gutiari mundu rume ongi wari muthaka kirugamo-ini uciarira-ini gukira Saulu akiri okuo ithome maandiko ikauga atiriri murwe wake wa irigithathi etagwo Joeli wa Samueli etagwo Joeli na wa itiema etagwo Abija acio magigituika aciri ku Berishiba no magituika aciri ku Berishiba koguo wira wao wari wa gutua cira Israeli hatiririo mari maikarage mwena wa Israeli mwena wa Ngai na Ngai ni oi na mamuritwo ni ithe masiragire Israeli ruriri rwao hallelujah amen Ngai ina mbere no riri ariu acio eri matiathire na mithiire ta yake matiarumireire mithiire ya ithe mumamuri no ni kugaruruka magarurukire makiririo tonga magakiamukagira ihaki bakamukagira thome na wega ndungata ya Ngai thoma wega ndagicoka thi muno undu jana icio ni horo ya gukwari uri gucoka wigua horo ucio ni mwega jana icio cigikite wega jana icio cigikite wega biu kwa ihaki cioyaga ihaki ga 50 haria irio tonga na makahotomia cira manditi hao makiamurwo yari guciragira Israeli na riu marahotomia ki cira na kuoyaga mahaki na unyite wega andu eri mari ari a muthenjeri Ngai na mari ari no mo na mamurwo maciragirira Israeli
Aisiraeli yes nio mamũrĩrwo andũ aya erĩ mamaciragĩrĩre no makinya kuo itĩ-inĩ rĩ ũtongoria-inĩ rĩ merirĩirie kĩ mahaki ũtonga na makĩambia kuoya mahaki nĩ athuri ogĩ athuri arĩa athuri ogĩ na kũhotomagia macira kwĩ mbio thangĩtiga wĩroreri ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩ ũcoka ũgarũrũke Ngai nĩoĩ nĩ amenyaga Ngai nĩoĩ andũ acio Samueli icio cia Samueli nĩ ikamũrwo nĩoĩ igĩciarwo nĩ igatuĩka acirithi aciri a Isiraeli nĩoĩ nĩ makagarũrũka ona nowe wetĩkĩrĩtie mamũrwo marĩ o andũ endio tonga nĩoĩ nĩ andũ mendete mbia nĩ makoya mahaki na nĩ makahotomia kĩhoto Ngai nĩoĩ he andũ Ngai akiraga na nĩoĩ nĩ amenyaga nĩ kwenda maandĩko macio tondũ nĩ manene rĩ tondũ na ũkũmathoma rĩ andũ acio Ngai thuri iria ciatongoragia Isiraeli atongoria makĩarahũka na makĩnegena na magĩkora ithe wa ihĩĩ ici igĩrĩ makĩmwĩra tondũ nĩ gũkũra ũrakũra tũthome ũigue tũrathoma mũhari wa 4 nĩ tũthome hĩndĩ ĩyo athuri othe athuri a Isiraeli magĩkĩũngana ti mwana ona ti mwana cia rika rĩrĩ nĩ andũ agima atongoria athuri a kĩama makĩũngana magĩũkĩra magĩthiĩ gwĩ Samueli magĩthiĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai kũrĩa Rama ũrĩa waitĩrĩirie thuri ici igĩrĩ maguta makĩmwĩra atĩa nao makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we mũthee rĩu ũgũgĩkũra tũtigĩre ũũ na ariũ aku matigiaga na mĩthiĩre ta yaku athuri arĩa watũneire na nĩ mbegũ yaku we mwene nĩguo matiratũtungata ũrĩa tũtungataga tũtirona Ngai thĩinĩ wao tũtirona umithio athuri aya twathiĩ kũrĩo tũgetha kĩhoto tũtirona tondũ nĩ mogomagia kĩhoto nĩ acirithania nĩ moyaga mahaki athuri aya wau nĩ gũkorwo kũrĩte makĩmwĩra gĩtũcarĩrie mũthamaki atũciragĩre gĩtũcarĩrie mũthamaki atũciragĩrĩre o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe koguo nĩ marenda mũndũ ũngĩmacirĩra nĩ marenda mũndũ ũngĩ ngwĩre he mũndũ ũrauma wega-inĩ wa Ngai agĩthiĩ gũcaria tondũ nĩ moime kĩhoto no Ngai nĩoĩ nĩ ũkaimwo kĩhoto no kirĩrĩrie patient ũhurũke o hau Ngai nĩendete mũndũ ũkiragĩrĩria Ngai niwe wahete Isiraeli mundu wahetwo Samueli igĩrĩ na akĩreka acirere na akĩreka ikũre na akĩagũciũraga na akĩreka icagũrwo situo acirithi na acirereri a Isiraeli na akirete ki no rĩu nĩ gwakinya handũ andũ mona nĩ twahinyĩrĩrio mũno na Ngai ndararia amen Ngai rĩu magĩthiĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waragia na Ngai makĩmwĩra ithuĩ nĩ twagĩte kĩhoto na Ngai nĩonaga nĩ magĩte na nĩ magĩte kĩhoto tondũ andũ aya maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ magĩte kũmahe kĩhoto na ũndũ wa kũgarũra kĩhoto kuoya mahaki kwenda ũtonga no Ngai akirĩte o ũguo ndarĩ na thĩna nao he situation Ngai akũgeragia ndarĩ thĩna nayo we nĩ ũrĩ thĩna nayo nĩ endaga ũkirĩrĩrie nĩgetha agocwo amen Ngai athuri aya rĩ magĩkora mũthĩnjĩri Ngai Samueli makĩmwĩra tondũ ũrekũrithia athuri arĩa watwamũrĩire aku erĩ ihĩĩ ciaku tũtirona ũtongoria thĩinĩ wao maitho ma mũndũ rĩmwe nĩ magakuona ta ma Ngai mũndũ nĩ agarũrũkaga na akaga gũikara ta Ngai athikĩrĩria ũigue na ũigue biũ mũndũ ũgwĩtwo Buzi tondũ na korwo nowe ũmũthĩ warĩ na kĩhoto gĩa gwĩkora Samueli na kũmwĩra nĩ ndĩraga kĩhoto ta mũndũ ti ta Ngai ta mũndũ ona mũgome ona nĩ twaba toguo tũrakomeire mũthamaki wa bũrũri angĩkorwo tũtiracirwo na kĩhoto nĩ tũkũrũga na ndenda mwana atwarwo cukuru nĩ kũhakana kana thibitarĩ andũ arĩa merirĩrio rĩrĩa ũcio na kĩhoto gĩa gũkĩrĩra marĩ na kĩhoto gĩa gwĩtia safari kĩiganu wo mũbango wa Ngai rĩ kĩhoto-inĩ gĩaku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ũretha kĩhoto we rĩ Ngai arenda atĩa nawe ruo-inĩ rũu rĩ Ngai endaga atĩa thĩna-inĩ ũcio rĩ Ngai arenda atĩa nĩ wĩyũrĩtie ndũkae gũteng'era ume thĩna-inĩ ume makara-inĩ ume maguta-inĩ ũgwe makara-inĩ nĩ ũgũthira Taisha
tathomera ũrĩa thuri icio cia Korari Samueli cia mwĩri no rĩrĩ ũndũ ũcio ndwakenirie Samueli. Ũndũ ũrĩkũ? Rĩrĩa mamwĩra atĩ nĩ tũrenda mũthamaki atũciragie. Ũndũ ũcio ndwakenirie ũ Samueli agĩka atĩa? Nake agĩkĩhoya Jehova. Akĩhoya Jehova tondũ we nĩoĩ nĩ Ngai nĩwe watũmire ndere imwana ici, nĩwe watũmire ndĩiciare, nĩwe watũmire ndĩciamũre. Koguo nĩendaga kũmenya atĩrĩ ti atĩ Samueli ndoĩ imwana ciake nĩ ngoroku, nĩoĩ na ndacibutĩte, ti atĩ ndoĩ nĩ igarũraga kĩhoto, ona ndũĩ nĩwe ciambĩte gũtunyaga ciake mũtunyĩte gotoĩ ũguo. Ameni Ngai thĩna-inĩ wothe-rĩ Ngai arenda atĩa? That's a question. Ruo-inĩ rĩ Ngai arenda atĩa? Kũmenwo gwaku-rĩ Ngai arenda atĩa? Tondũ no ume kanitha ũcio ũrenda kuma ũthiĩ ũngĩ ũgathirĩre kuo, no ume kĩhiko-inĩ kĩu tondũ ti kĩega ũthiĩ gĩkũnine. Amen. Ameni Ngai. Thĩna-inĩ na ruo-inĩ-rĩ nĩ ũbatiĩ kũria Ngai endaga atĩa? Itanahinga kambuni ĩno-rĩ Ngai arenda atĩa? Nĩ anyonetie ruo, nĩ hakanĩte mũno, nĩ nyarirĩtwo mũno. Ruo-inĩ rũrũ-rĩ ruge wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ndũkae kwĩtũma wĩtũme kũrĩa gũtarĩ kuo. Samueli aheo ũhoro ũyũ-rĩ we akĩigua ruo, akĩigua ruo no akĩhoya Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩa? Nake Jehova akĩra Samueli atĩrĩ ateo nake Jehova akĩra Samueli atĩrĩ ndũcokere. Nake Jehova akĩra Samueli atĩrĩ weteire anja ĩrĩkũ hihi we ũgwĩciria Ngai akiuga atĩa? Ĩtĩkĩra uge wa andũ acio, ĩtĩkĩra uge wa andũ acio. Athuri acio moka ũkore menda mũthamaki tondũ ũrĩa wacagũrire ti mwega, nĩ wete mahaki mũno, nĩ amaimĩte kĩhoto. Ĩtĩkĩra uge wao tondũ nĩkĩ? Tondũ uge wa andũ ĩtĩkĩra uge wa andũ acio, ĩtĩkĩra uge wa andũ acio maũndũ-inĩ mothe marĩa megũkwĩra, maũndũ marĩa mothe makwenda-rĩ, nĩ gũkorwo tiwe marega. Tondũ tiwe marega Samueli, no nĩ niĩ marega. Ngai ĩkaĩ harĩagĩra ndigatuĩke mũthamaki wao, nĩ niĩ marega. Koguo Ngai rĩmwe nĩ Ngai wacagũrĩte njana ici, koguo Ngai rĩmwe nĩ ungumanagia. Koguo nĩ ungumanagia. Rĩu ndanyita inyuĩ mwarega mũndũ mũthure na athurĩtwo nĩ Ngai ona nĩ atuĩka mũũru. Nena ruo ithuĩ andũ anjĩrwo na nĩ mathĩgĩ. Samueli akĩheo ũhoro nĩ athuri aya-rĩ, mĩtugo ĩno mekaga ona Bibilia ĩkĩregete kuoyaga mahaki. Ndũcokere ĩkĩregete, ndũcokere ũrĩa mekaga, ndũcokere hau. No rĩrĩ ariũ acio ake matiathire na mĩthiĩre yake ta yake Samueli, no nĩ kũgarũrũka magarũrũkire, makĩrirĩria ũtonga magakĩamũkagĩra ihaki, makamũkagĩra na kũhotomia macira hau na kũhotomagia macira kwanja konĩ njara icio ciagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo na mahiga. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, ruo-inĩ-rĩ, mbara-inĩ-rĩ, thĩna-inĩ-rĩ, uge wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Tondũ nĩ kũrĩ nduma, ndakwĩra njata ndĩrĩ yacaina mũthenya, ĩcainaga kwĩ nduma. Nduma-inĩ nĩrĩo Ngai okaga. Ngai akĩrĩ na ũhoti wa kũraga imwana ici, akĩũĩ nĩ irahotomia macira, akĩũĩ itirahe Isiraeli kĩhoto, no akirĩte o ũguo tondũ nĩ arĩ na mũbango nao. Nĩguo thĩna-inĩ waku Ngai nĩ arĩ mũbango nawe. Ũngĩeterera, ũngĩkirĩrĩria, ũngĩaga kwĩhoka andũ, wĩhoke Ngai. Nĩ arĩ mũbango na thĩna waku. Nĩ arĩ nĩwe wakwendire. Ngai nĩ arĩ anja ya thĩna waku. Tiga kwĩyethera anja. Wethera anja nĩ ũkona ruo rwa Ngai. Ũngiuma mũbango-inĩ wa Ngai nĩ ũkona thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa woragĩra. Nĩguo Samueli areherwo nĩ athuri atongoria ũrĩa ariũ ake mareka. Aiguire ruo akĩhoya Ngai, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra uge wa athuri acio wothe ũrĩa makwenda, nĩ tondũ tiwe marega, nĩ niĩ marega nduĩke mũthamaki wao. Hallelujah. Ndĩmathamakagĩre. Amen. Harĩ thĩna ũrehagwo nĩ Ngai. Hallelujah. He thĩna ũrehagwo nĩ Ngai na nĩ ũbatiĩ kũũkirĩrĩria nĩgetha mũbango wa Ngai ũgocwo. Nĩ harĩ maruo mokaga, no ũkĩruta maruo-inĩ macio nĩ ũkona ruo rũkĩ rũnene. Kirĩrĩria ruo-inĩ rũrĩa Ngai abangĩte thĩna-inĩ ũcio. Ngai nĩ arĩ mũbango nawe. Tondũ mũtabania magongona aranjĩka ũguo arauga atĩrĩ nyanya,
o ta uria maundu mothe maria matuire meka gwata muthenya uria ndamambatirie kirima iguru ngimaruta Misiri o nginya umuthi matariĩ ma uria matuire matiganaga nani magatungatĩra ngai ingĩ uguo noguo we nawe megũgwĩka agocwo Mwathani. Amen. He maundu magukoraga Ngai araruta wira akauga atiriri nioi mundu ici ni njaganu na ni amenyaga no we ndendaga kurutwo mahitia. Ngai ndendaga kurutwo mahitia. Ungikiruta mugwathi mahitia tia uri utumaga uhumuke ri ithe ndakiri na rucio rwaku tareke ngwire thigithigi no ri tondu mathani mathiite muno buzi ri ndathoma mandiko macio ndirakorire Ngai ni ari process nene muno ona andu aya makienda muthamaki ndamaneire rucini aca thogora uria marĩire na atumire mundu uria wari muru thiini mundu wari ngoro njuru wetagwo Saulu mundu wari mwaganu atumirwo ndigiri ciure ni undu wa andu aya kurega mugambo wa Ngai matumire ndigiri cia mundu wetagwo ithe wa Saulu ciure nigetha Ngai arehithie kimundu kiuru gioke giterio maguta ni Samueli. Aherithirie ngombo etari uru yekete etinde yumite mwana wa mundu mutongu thutha matuko atatu ira atumire mundu werute gicunje giake gia kana ni kwetha muthinjiri Ngai athie kamwira ndigiri cia ithe kuria ire no Ngai ndari na bata na ndigiri acicoketie tene. Thina-ini waku Ngai ni ari mubango tiga guthenia Ngai tiga gwituma ni ukanyaririka ukiuma mubango-ini wa Ngai ni ukaga gukinya destiny ni ugathenia ndwanyu ni ugathenia rata. Saulu atuikaga niwe wari muthaka akioneka niwe wari na kirugamo kiega no ngoro yake maundu mamwe andu meriragiria na makamaguciriria thiini wamo ni moru muno mari kindu gitagwo poison. Ukiuma mubango-ini wa Ngai witware na maitho maku ni ukagwa maundu-ini monekaga memega but they are poison to your life. Maundu moru muno me thiini wa andu. Amen. Uzi Ngai arogoco. He maundu ngetiga tondu mena ruo na ni marakuhotomeria kihoto no mena Ngai maundu macio no uthie wiyethere maku makunyarire. Hallelujah. Amen. Wikara mubango-ini wa Ngai murimo-ini waku Ngai ni aregocithia thina-ini waku Ngai yeho tiga kwiyenjera ithima ciaku tiga kwiyururia. Hallelujah. Amen. Ngai ameneire Saulu akimathana githuri amerire atiriri ugithoma hau nituruka kurikia ucio marenda ri agatwire twao ngombo mamurugagire na nakiao amatwe ngombo nangi makomagwo nao uthamaki-ini wake maundu mari ruo muno na hinya makari magaindo iria matabatie kuria mundu ucio ariage na makahandaga magetha tio makariaga ni kwiruta mubango-ini wa Ngai ruo rwa Ngai ni ruri anja bara ya Ngai ni ri anja bara-ini icio ragera ri ambe yurie before I set up again Ngai arenda atia nani before nyumite haha ri thie kungiri Ngai iho uge wa Ngai wiho itana cenjia muikarira ri Ngai arenda atia na muikarire uyu wina ruo muno nemetwo ni kuri harenti niki nemetwo ni guthomithia ciana niki ndiracamba niki Ngai arenda atia before umite hau utanathie kou kungi Ngai aguteithie. Amen. Amen. Ngai kethome muhari wa kenda thoma urauga atia tondu ucio itikira uge wa andu acio no riri ni uge wao ti wa Ngai uge wao ni no riri matare muno na magitarwo tathomora matarirwo na umonererie uria uhoro ugatuika kama ngikigwa wa muthamaki ucio ukamathamaki muthamaki ucio marenda ri ta mere uria ugatuika mukwiri igwa cigamba magitarwo no matiekire atia matiaiguire he mundu wao na riu ndiratara ati ruo ruo aragera ni na Ngai tugokira tene na inyue no cio murenda ye ndiraria tondu wina horo ngiratuheire we horo cio ratuheire ucio murenda ucio tamatare muno no nduke makiguaga inu ni Ngai uraria buzi kai andu maiguaga gukire mundu na haru utaraigua
uraigua kunina kihiko kiri mundu thiri orogi-ini na ni araigua tukihunjia mana okirire tene muno nendetie mburi athie gathukie muthuri wake no Ngai arauga ikara nake gukiri mundu haha umire atiga mutumia athie igire gwa side chick no Ngai ndarenda uguo kou ni kuo korera ruo muthamaki ucio urenda guthamakire uria gakuonia maundu maria magagukora na ni marerwo munabii no aranirire kirima-ini matare maigue makaigwe no magateaniria mainire maigue makainirwo magathikiriria magateaniria mera wina ruo makonokirira makauga ni waritire ni guoma haleluya no gikuya kiuga mukui ndaigua ciigamba na wakura ndatungaga wa ndugu mbuzi ona riu turaria uguo he mundu ri haha ingenda kumwira ruo-ini rwaku Ngai eho itikira uigue ngutare mbara-ini icio eho inui Samueli undu uria umakagia muno na ungenagia njamba iyo riria yonire Ngai mandiko maugaga Ngai ni ahete Samueli taira uhoro wa Saulu na riria amuonire ndamwirire atwe muthamaki muru akonyanisa amutwarire iteri-ini riria athiaga na agithia akiruta igongona na akimwira uhoro waku uria Ngai ahete ngakuhe rucio makirarania na akimuitiriria akira makinyira handu matanakinya bururi uria wa Bethania akimwe wa Benjamin akimwira utanakira hau ri tera ndungata yaku ethie mbere akiruta kina handu kia maguta akimuitiriria na ni aramenya utanakinya wakinya mbere na Rakeli ni ugukora andu angi hau magukoni family uhoro ucio tondu wari wendi wa andu na Ngai ni ahingagia wendi wa andu no wiruo muno wendi wa andu na wendi wa Ngai ti umwe ikaraga wini kuri wendi wa andu na wendi wa Ngai ikaraga wini kuri wendi wa Ngai muturo-ini waku na wendi waku we mwene no ngikerera wendi wa Ngai wike wendi waku ni ukarira ni ugaconoka mandiko marauga atiriri kenda nake Ngai akira Samueli matare no mahe uria gugaikara kiu marenda uria gikamatwikira Ngai twarotuteithia uzi Ngai arotuteithia amen Ngai arotuteithia tiga kumakaniruo twathoma mandiko na hau Joshua-ini Ngai auga atiriri Ngai akira Joshua wi mukuru ona miaka ni mingi muno Ngai ni oi ruo rwitu Ngai ni oi gwitanga gwitu Ngai ni oi mathina maitu ithuĩ tũngiuma mũbango-inĩ wa Ngai ri tũngĩgĩteithĩkĩra kũ angĩkorwo Ngai endaga gũtwakĩra ruo-inĩ ri nĩ wega bata tũkirĩrĩrie okorwo Ngai arenda gũgwakĩra mũrimũ-inĩ akorwo Ngai aragũtwara njera agagwaka itikira gutonya tiga kwiyeheria tiga kwiyuraga amen mubango wa Ngai no kinya turere wa Ngai na no kinya uigue no kinyanire amen mubango wa kuri na wa Ngai ni ngurani wendi waku no wende gutwara Range Rover no Ngai arenda ati utanatwara Range Rover urenda atia we no wende gwaka gwaku ukomage gwaku ume rento-ini utanauma rento-ini ri Ngai arenda atia utanatiga mutumia ucio ri uikio Ngai arenda atia amen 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 utanatiga kanitha ucio ukeyethere ungiri Ngai arenda atia utanatiga honokio kanywe ri hihi njohi ri Ngai arenda atia ruo-ini rũu ri mbara-ini ri mitangiko-ini minyamaro-ini giconoko-ini Ngai arenda atia nawe ni ubatie kuyuria kiuria ni to ni ndarwara muno ndahinyĩrĩrĩka muno na Ngai ndarekete ngue no he mundu ukirire akua atari murwaru no ni nduire gitanda-ini Ngai arenda atia na murimo wakwa amen hallelujah amen amen Ngai utanakinya kuoya ikinya riaku kiumbe Ngai arenda atia nawe ni ubatie kuyuragia kiuria utanakinya gutua matua maku ri matua ma Ngai ri ni mariku utanathama ri Ngai arenda atia ndukae guthama uthi itura riria rininagirwo andu amen no kinya ukirĩrĩrie Ngai no kinya uthome Ngai no kinya utwarane na Ngai no kinya urumirire Ngai ni tondu weruta Ngai-ini ni ukona ruo ugatuika ngombo ni ugatahwo amen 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 Ngai arenda atia na mbara ciaku Ngai arenda atia na ruo rwaku mandiko mauga atiriri thĩinĩ wa Efeso 3 Efeso 3 harĩa 19 kana 16 ati namo meciria marĩa Ngai aratwĩciria na wendo wake ri nĩ maraihu muno nĩ mariĩ na nĩ mariku muno
matingĩthimĩka. Wendo wa Ngai ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ndũngĩthimĩka. Mbuzi Ngai witũ arogocwo. He mũndũ wĩrirĩirie gĩkuũ na ndangĩkua, na harĩ o kwĩrĩ aterirĩirie gĩkuũ. Haleluya. Tondũ mũbango wa Ngai ti gũkũninĩra ruo-inĩ, nĩ kwĩgocithĩria ruo-inĩ. Mũbango wa Ngai ti ũthĩnĩre hau, nĩ agũtongeria hau. Ndacokera o rĩngĩ mbuzi, eterera gũtuke njata cioneke. Nduma-inĩ nĩ kũrĩ gũcaina, nduma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ndakomaga, ndarĩ ahĩtwo nĩ toro. We rĩrĩa ũrona gũcingimanĩte mũno, we arona tarĩ o mũthenya. Why don't you be patient? Why don't you weigh the will of God? Nĩgetha Ngai onekane. No nginya, hallelujah, tiga gwĩka maũndũ na mwĩro waku ĩtĩkia Ngai, wĩrorere Ngai ũrĩa arenda. He handũ tũkinyaga mbuzi tũkauga ĩkana ithuĩ ũrĩa ũkũhe, nĩ tondũ twĩ ciũmbe ciaku. Tũtarĩ nawe rĩ, we cannot prevail. Tũtarĩ nawe rĩ, we cannot maneuver. Nowe woka rĩ, ruo-inĩ nĩ kũrĩ kũgocwo, mbara-inĩ nĩ kũrĩ ũhotani. Tiga gwĩtongoria, wait the will of God and be patient. Nĩ kũrĩ Ngai hau ruo-inĩ, nĩ kũrĩ thayũ Ngai-inĩ, nĩ kũrĩ ruo ũrehaga ũhotani, nĩ kũrĩ mũrimũ ũrehaga ũgoci, nĩ kũrĩ gũthĩna kumagĩrĩrwo nĩ ũtonga. Ameni Ngai. Andũ a Ngai rekei twĩrute gũtwarana na Ngai mũbango-inĩ wake. Tiga na mũbango waku wa Ngai ũrenda atĩa. Ũtanacenjia wĩtĩkio rĩ, Ngai arenda atĩa. Hallelujah. Amen. Relationship we otana break rĩ, Ngai arenda atĩa. Ngai arenda atĩa mbuzi. Ona rũcinĩ rĩ, tutanoka studio, Ngai arenda atĩa. Ndakũrĩa thimũ njĩrire ikara mũtungatĩri hoyage. Ndaingĩra hau njũrie Ngai ũrenda atĩa. Ũrenda atĩa. Ikara mũbango-inĩ wa Ngai. Ũrenda atĩa. Ngai ũrenda atĩa. Nĩ wahe milioni na nĩ ngũkũhoete ĩmwe. Ũrenda atĩa naniĩ. Thĩinĩ wa ũtonga ũyũ rĩ, Ngai ũrenda atĩa naniĩ. Ũkwenda atĩa. Nĩgetha ndũkae kwĩruta ũthĩnia andũ. Tiga gũthĩnia ngombo cia Saũlũ. Tiga gũthĩnia Saũlũ magĩo kũraya ma. Na Ngai arĩ na mũthamaki. Nĩ mungumania mũno no Ngai nĩ oĩ. Yes. Mũbango-inĩ ũcio wa ruo Ngai nĩ oĩ. Tiga gũtũma kũgĩo thabarĩ cia ũtukũ. Ndĩraririkana maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno yathiĩte na Saũlũ ĩkĩmwĩra, nĩ kũrĩ mũndũ muoni maũndũ itũũra rĩrĩ tũrĩ, na tondũ nĩ twetha ndigiri twaciaga no atwĩre kũrĩa irĩ. Saũlũ akĩmwĩra, inandũ citũ nĩ thiru, irio ona tũtirĩ mbia cia gũthiĩ kuona mũthĩnjĩri Ngai. Tũgũthiĩ kũmuona atĩa, tũngĩgĩka atĩa ũguo. Ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra, ndĩna gĩcunjĩ gĩa 4 kĩa indo ciakwa, nĩ tũthiĩ. Tiga gũthĩnia andũ angĩ. Icunjĩ gĩa 4 rĩ, mũndũ ũyũ arĩ ngombo ya ithe wa Saũlũ, no araruta indo ciake. Nĩ ũrĩa Isiraeli magire Ngai na marega mũthamaki ũrĩa Ngai akũmahe, makendera wao mwene, makaugĩrĩria wa Ngai. Nĩ tondũ wa wathe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake mbuzi. Ngai we mwene nĩ ũyũ ũguo, na nĩkĩo gũkora maũndũ maingĩ ma andũ makĩhĩtana tondũ o kũhĩngwo hanini gũtirĩ wĩtiragĩrĩria uge wa Ngai. O wahĩngwo hanini mbuzi nĩ okorwo mũru mũno, no nĩ arĩ kĩigaga gĩũkaga gĩgakũhoera. Ameni Ngai. No ũcio mũkinyanĩru, no ũcio mũkinyanĩru gũtakĩrĩ wauma mũbango-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa wathe o mũnini. Ngai amũrathime. Ngai arenda atĩa. Ngai arenda atĩa maũndũ-inĩ macio ũragera. Kũu ũretũma Ndithemba ĩno tũrĩ nĩgetha tũrĩa thigũkũ rĩ, Ngai arenda atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa watwarithia gakari gaku wathiĩ betũrũ-inĩ wanyua maguta rĩ, Ngai arenda atĩa. Andũ acio ũkuĩte, andũ acio ũkoragwo ũkuĩte rĩ, hau ũrĩagĩra nyama. Ngai akoragwo akĩenda atĩa. We ũtũthũire mũno no ũgatũmena, we ũnyararĩtwo no ũkamenwo rĩ, Ngai arenda atĩa. Ũrĩa Ngai endaga na ithuĩ. Icio nĩ ciugo njega mũno na cia bata. Amen. Nĩ tondũ wa mahinda maitũ na mathaa, Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Kĩrĩko gitũ na inyuĩ nĩ atĩ Harrison mũtungatĩri nĩ arĩũkaga, noguo noguo twarĩkanĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũno nĩ namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 055 wona wahũra thimũ ĩyo rĩ, ndĩo mũnabii wa Ngai gwĩkwĩra ũrĩa Ngai arenda. Woria kĩũria rĩ, kĩa mũrimũ na mbara gwĩkwĩra ũrĩa Ngai arenda. Ũtanathiĩ tondũ Ngai arenda Samueli matare mũno, matano ikinya rĩu rĩa mũthamaki ũcio marenda matare mũno, ta mahe anja ya mũthamaki ũcio matonete, tondũ Ngai nĩ oĩ rũciũ rwitũ. No ngakwĩra ũrĩa Ngai akwenda. Amen. Mũrathime mũno. Amen. Nĩ tũragũra indo cia gwaka kanitha.
by the way turaka kanitha busa mundu uri ungenda gututeithiriria ri ona mbai ni ondahuri na Ngai ni akumurathima no korwo gwaka kanitha hari undu Ngai arenda na gwaka kanitha tiwira munene tingiri 5 ti milioni ni igana riu winario ni 50 winayo ona no ko nduri no inami uthi tu hau uri wire Ngai mwathani itikira nyumba yaku ithire kirathimo kia Ngai kirehaga utonga na gitimagwo thutha ni kia koguo no wega tu support Reverend Harrison na njira iria yothe Ngai agututeithia nayo nikio tuheanaga namba cia thimu wenda kwari na mutungatiri muhurire na mbeyo mwandikire thamaji no ukorwo na ndungihota kuhura no hote kwandika thamaji wi akuhurire no wega turugame na mutungatiri na njira yothe Ngai agututeithia na Ngai witu ni akumurathima muno 0723023664 iyo ni namba itu guku mitambo-ini yandikio kiigaga na Ngai witu amurathime muno asanteni ni Golden Ridgewell makorago hare Eden Plaza hare Kasarani Forithi actually we Forithi ni opposite tiguo I know hau ni hoto thia guthondekerwo kwenjwo njuiri massage hair dressing makeups all types of nails pedicure manicure facial na body scrub na waxing na namba cio cia thimu ni 0792546221 0792546221 na Ngai witu amurathime muno makiria